Keria gicigo kiu gututhura ngui ni gukorwo tiwe urahirwo taitu cia ciheane thengi ya gukorwo ni akoretwo muharine wa mbere gucitetera. Munya ugite ati ni wira wa thirikari kuheana taitu kuri ya Kenya na ugo John Paul ndarari na kihoto gia gutuma ikari magie na wagagu muthenya urari wa bata uguo. Na bwana Mwirigi ngona arie bweyang atirarie buraritie mbere burararitie oro ngona tibwo waruari kithaka atare aikuelewa lelewe program ya thirikari ya bwana Taito uteno chiana wana MP utuichia thirikari ito kueleanwa president wa nani executive ngoi executive tengo ya legislative MP bateana tai ito kueleanwa so utete nereo. Riboti ingĩ nĩ atĩ matura matiganĩte ma Kajiado nĩ magumirwo nĩ ng'aragu na rĩu ĩtigĩte atumia na ciana marĩ na kĩbarũa gĩa gũthiĩ kũraihu gũcarania maĩ ma mahũthĩro ma mĩciĩ o ũndũ ũmwe na ma mahiũ mao. Mũmbunge wa Kajiado ya gatagatĩ Memusi Kanchori nĩ orĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria akiuga ng'aragu mwena ũyũ nĩ thararĩtie mĩtũrĩre ya aikari na gũtũma ona athuri mambĩrĩrie gũthama mĩciĩ magĩthiĩ gũcarĩria mahiũ mao gĩa kũrĩa amu mehokaga mahiũ mao kũrera family. Tuko na shida sana kwa maana sisi shamba zetu ni ng'ombe. Na unaona sasa kirangasi umekuwa kubwa sana hapa. Hata sasa nikijaribu kulipa pesa ya watoto ni ngumu kulipa. Sasa kama unawezekana tu kweli ufanye chini na juu utusaidie na hiyo kwa maana sasa ng'ombe yetu imekuwa mkondo hatuwezi uza ukipeleka sokoni unarudisha. Ndio tunasema kama inawezekana utuangalie sana kwa chakula ya watoto wapate kula ndio tunaona ndio watapata masomo vizuri. Tumehamisha ng'ombe zetu ziko Magadi, zingine ziko Narok, zingine ziko Mosiro na zingine ziko Chulu tukitafuta nyasi. Na wazee wote wamehamisha ng'ombe, wameenda huko Chulu na kufuata ng'ombe. Sasa nyumbani ni mama tu amebaki na mtoto. Kuna ukame ambayo mifugo wetu wamehama. Hizi maboma sasa unaona hivi hakuna mifugo. Shule zinafunguliwa wiki ijayo. Nataka niombe serikali kuu. Offtake program ya mifugo inahitajika hapa Kajiado County. Na sio Kajiado County peke yake, pia Samburu wanaumia, Isiolo wanaumia. Serikali tafadhali muangalie wafugaji. Tukiro riboti-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria oho magana manana nĩ maracaranio nao nĩ gĩkundi kĩa ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio thutha wao kũũra kuma njera-inĩ ya Kuje Abuja bũrũri-inĩ wa Nigeria. Kũringana na rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ kũratuĩka oho acio marorire thutha wa gũteithĩrĩrio nĩ amemba gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa Islamic State. Nuthu yao hwaya nĩ marĩkĩtie kuonekana ona gũtuĩka acio angĩ no marethanwo nao. President wa Nigeria Muhammad Buhari ni athanĩte ũthuthuria ũtabanio na wĩkwo na ihenya. They came specifically for their co-conspirators but in order to get them, some of them are in general population, so they broke out and other people in that general population escaped as well. But many of them have returned. They have reported themselves to the police. Some have returned. Some we have successfully retrieved from the bushes where they are hiding. Riboti ĩyo nĩ ĩratwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Mohoro mangĩ ta maya ũkũmamũkĩra matemo-inĩ ma thaa 10 kwa ihinda rĩrĩ. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Winrose Wangui.